Asante sana Henry Waweru. Yes. I've seen many. Na banga ngĩthiĩ ta ngari njerũ ona ndũngĩtĩkia nĩ ngiraga. Ũmwĩrĩte mwathani wa gũtũmĩte. Ĩĩ, warĩkia kũmũruma rĩ na kũmũnyũrũria rĩ. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. Ũrĩkie gwĩka atĩa? Kũmũruma. Kũmũruma, Kũmũnyũrũria. kũmũnyũrũria, Kũmũigĩrĩra igenyo. kũmũigĩra igenyo. Ĩĩ. Ũcoke ũgucie rũhiũ. Ĩĩ, ũmwĩre rĩu rĩ, ihinda rĩaku kahinda kau kanini Kau wetagĩrĩra reko gaka ũkaguũranĩrio. Ũkaguũranĩrio na gũkũ. Uu! Ndĩrakwĩra angiuna kona ahutie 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 thĩ na gũtũ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa athiĩte. Yes. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Wĩciĩgĩte atĩ kwĩ mũndũ atwendete atĩ Gĩkuũ. ũhoro ũcio wa na kũu. Gũtirĩ. Ona to gũkua. Ĩĩ. Nginya ũhoro ũcio wa na kũu. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ aingĩ mendaga maũndũ maya tũrona gũkũ thĩ atĩ we no wona wokĩra rũcinĩ rĩ. Ĩĩ. Ũkamenya nĩ gwĩthamba maitho. Ehe. Na gwĩthamba kũrĩa kũngĩ ũgĩthambaga. Ĩĩ. Ũgacoka rĩu kuma hau wakĩrĩkia gwĩka ũrĩa wĩkaga we ũkau. Ũkauma. Macio nĩ maica makoragwo me very systematic. Yes. Atĩ wĩ hau. Ĩĩ. Maya mangĩ ma kwĩrĩrwo rĩ. Ehe. Andũ nĩ magaga kũmakua na ũritũ ta rĩu ngĩkwĩra atĩ next year nĩ tũgathiĩ London rĩ. Ĩĩ. Ũhoro ũcio- Ai, nĩkakira kakĩũria ũrakũnjĩra next month nĩkĩ? Ũhoro ũcio nĩ wa- Ĩĩ, kana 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 next week. ũhoro ũcio andũ aingĩ nĩ magaga kũũkua na ũritũ. Ĩĩ. No wa gũthiĩ kwa mwathani nĩguo wa ma. Yes. Ĩĩ ũcio nĩguo wa ma reke ngũteithie ngwĩre. Na ithuĩ ndiakwĩrĩte ũhoro wa mũndũ athiĩte akĩinaga ena e maithikiri igũrũ atĩ rwĩmbo rwĩtagwo atĩ gũkua no mũhaka tũgakua. Ĩĩ. Ĩĩ rũrĩa wathoreki. Ĩĩ, rũrĩa mũndũ aikũrũkagio na ruo irĩma-inĩ. Ainĩte rwĩragwo mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngakena mũno. Ehe. Ndaima mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ĩĩ. Wanyita no arũririkana rwĩmbo rũu? Yes. Mũthenya ũrĩa ngakua. Ainaga arĩ mũkũrinũ Ehe. na ainaga e maithikiri igũrũ. Ĩĩ. Wanyita Ehe. arũrũkĩte mũno. Yes. Na atũraga anagĩrĩra by the way andũ othe makaigua. Ehe. Ĩĩ. Mũndũ ũmwe agĩkira akiuga we rũrũ rwĩmbo ũtũraga ũinaga haha mũthenya ũrĩa ngakua Na tũinaga mathiko-inĩ kaingĩ. atĩ nĩ ngakena mũno Ĩĩ. ndaima mwĩrĩ-inĩ ũyũ Yes. we nĩ ũgwĩtĩkia Ĩĩ. ĩĩ amũtegire na rũrigi Ĩĩ. ĩĩ akĩoherera rũrigi mwena ũrĩa Ehe. na agĩcoka nake agĩka atĩa rũrigi mwena ũyũ agĩnyita rũrigi mwena ũyũ ũngĩ Ĩĩ. agĩthiĩ kũhĩtũka rĩ Ehe, akĩmũgatha. Ĩĩ, akĩmũgatha akĩmũtegera gĩthũri acoka akĩruta rũhiũ rũrĩa rwĩtagwo rwa kĩmĩrũ nĩ ũrũĩ Njora. Ya mĩena ĩrĩ. rwĩkoragwo kĩhana njora Ĩĩ. no mwena ũmwe ndũkoragwo wĩ mũnore Ehe. rĩu nĩkĩo kĩmĩrũ Ĩĩ. kĩruta rũu Ehe. ũthiĩ kagambwĩra yaugirwo nĩ mũndũ ũcio rĩ Ĩĩ. akiuga ndũkanjũrage rĩ Ĩĩ. Augire akiuga ona ũguo tiguo ngugaga Ĩĩ. niĩ nĩ kwĩenjoy ngwĩenjoyaga na rwĩmbo No rwĩmbo. Ĩĩ, no rwĩmbo Ona ndimenyaga ciugo ũrĩa ciugaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ atũraga umaga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ aumĩte wĩra auma mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akĩinaga rĩ Ehe. Gũtirĩ mũndũ wamenyaga agĩũka hĩndĩ ĩyo kuma hau gũtirĩ mũndũ wamenyaga akĩinũka. Onawe onawe ũngĩũka haha wĩrwo atĩ ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩ. Maũndũ macio ona igua andũ magĩkĩrĩra mũno gũkũ rĩ. Ĩĩ. Ĩ magĩkĩrĩra. Ona arĩa maugaga nĩ atheru athingu atheru atheru. Atĩrĩrĩ Ĩ? mũndũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩwenda kũhurũka ũgaikaranie na kĩrĩa rĩ ũragĩtinda ũgĩtũgia gũkũ nĩkĩ warwara hanini tũtige gũtwĩkithia harambĩ. Reke ũhurũke kahora. Wĩikare mũciĩ ũhurũke kahora. Ũragĩthiĩ na kũu. Arĩa andũ aku matige gũtwara nginya thibitarĩ. Ũragĩthiĩ na kũu. Ĩĩ. Ekwĩre. Eh? Ũkanaherio nĩ mũndũ. Atĩ kwĩ mũndũ wendete wĩriragĩria gũthiĩ na kũu narua. Ehe, gũtirĩ mũndũ wĩriragĩria. Tũkaguũranĩria ithuothe. Angĩkorwo Kristo we mwene Kristo ngwĩraga kata. Kristo oka gũkũ thĩ na ũmenye arĩ mũriũ wa Ngai. Ĩĩ. Wanyita? Arĩ mũriũ wa Ngai. Anginya eka mathabu make ma ũrĩa egũkua rĩ. Ĩĩ. Na acoke na kũrĩa rĩ. Ehe. Nĩ arĩteithia akamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Korwo we ndeheria gĩkombe gĩkĩ we. Na nĩ oĩ nĩ kĩĩ gĩtũmi. Na yake yarĩ nĩ erĩirwo ihinda nginya ũrĩa rĩgũthiĩ. We, na nĩ oĩ nĩ arĩmenyaga. Eheria gĩkombe gĩkĩ we tondũ rĩrĩ ko kwahoteka. Oh, nĩ ũritũ-inĩ. No mũthia mũthia akiuga reke wendi waku wĩke atĩa? Ũhinge. Ũhinge. Ĩĩ. Na Ngai tondũ yarĩ ũhoro wa salvation rĩ. Ĩĩ. That happened. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Let me tell you reke ngũteithie ngwĩre. Kata ona ingĩgũtuĩka atĩ atĩ nĩ ndagũkora wĩ gĩtanda-inĩ. Ĩĩ. Ĩ wĩ gĩtanda-inĩ. Yes. Ũkomete wĩ mũrwaru piũ. Ĩĩ. Willpower yaku ĩkoragwo ya gũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Nĩ ndawa iregaga kũruta wĩra. Nĩguo. Ĩĩ nĩ ndawa. Harĩ andũ othe. Ĩĩ Ĩĩ. nĩ harĩ andũ othe. Ĩĩ. Ũtangĩkorwo hihi moĩ maũndũ marĩa ũrateng'erania namo nĩ ma gũkũ thĩ. Ĩĩ. Marĩa maheaga andũ kĩndũ gĩtagwo depression na stress. Yes. Ũgatuĩka atĩ nĩ wa commit suicide. Ĩĩ. Anything else mũndũ nomo. Ĩĩ. Ĩ mũndũ nomo. Ehe. Na mũndũ ĩ what I'm saying that mind yake ĩ perfect nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Ndendaga ũhoro ũcio. Aca. Ehe. Na nĩkĩo ũigua kũrĩ andũ nĩ mathiaga mũndũ nĩ atwarwo ICU kana HDU na agaikara kũu mweri. Ĩni. Nĩ tondũ no kũgeria tu kũmũthaitĩra ndagathiĩ. Ndagathiĩ. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Ĩĩ ndakagerie ndagathiĩ reke ngũteithie ngwĩre. Ĩĩ. Ĩĩ no we eh? Ũhoro niĩ ndakũhe in your perfect mind. Yes. Ona rĩrĩa wĩ gĩtanda-inĩ ndũkoragwo wĩ ũhoro wa itherũ. Aca. Na no kĩo hingo ciothe tondũ ona wĩ mũkristian ona ũngĩthiĩ ũkore athuri arĩa makoragwo marĩ akama na arĩa metagwo lay leader na arĩa metagwo Logos Church Council elder Yes. wanyita ũthiĩ ũmakore ũmũmakie ũtukũ ndĩrakwĩra angĩhũra kĩhingo nĩ mũka nĩ mũthuri ũrĩa ũĩ na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arorĩra nĩ gĩkuũ. Na o muthenya wa Sunday we rutaga wira akoiga atĩ we Eh, ona nĩ e tayari. Ona nĩ mũhoi biũ. Yakĩraga mwathani rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twetereire. We nĩwe twetereire Tondũ- gũcoka gwaku. Ĩ ithuothe rĩ, ĩ ithuothe korwo kwahoteka wendi witũ rĩ, tũngĩenda Kristo aguũranĩrio tũmuone harĩa igũrũ harĩa heragwo ritho rĩothe nĩ rĩgeka atĩa? Nĩ rĩkamuona. Nĩ rĩkamuona. Hau no ithuĩ tũngĩenda, by the way, onawe no ho ũngĩenda. Na ndũngĩenda hakorwo he thaa ici. Aca. Thaa ici ũramenya wĩna 200,000 akaunti-inĩ, ndũngĩenda. Wanyita? Yes. No wenda ikara kare na ũkorwo hetwo nginya rĩrĩ na ũtithi. Atĩ we nĩgetha ũmenye kĩrĩa wĩnakĩo gũkũrĩa na ihinda rĩigana Kristo atĩa. nĩ aroka nĩgetha wĩre ciana ciaku na bamĩrĩ yaku atĩrĩrĩ, ko kwahoteka rĩ, niĩ nĩ ndandũmĩrĩri niĩ nyitĩte ĩ. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ, niĩ ũyũ nĩ ũhoro twaranĩirie na mwathani na nĩ wa ma. Mwaka wa 2023, 2023, mweri 6 wa 6, thĩ nĩ ĩgathira, twambĩrĩrie kũrĩa indo citũ. Wanyita? Mũtumia aku angĩkwĩra wĩ mũgũrũki rĩ, Atĩrĩ ũrutĩte ngoma kũ? Angĩamba kũhũrĩra andũ arĩa oĩ. Ũgũgũrũka ũgũrũkĩte na rĩu rĩ, ona biũ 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 ũndũ ũcio nĩ ũnyitĩrĩire, nĩ ũrenda kũrĩa indo ciaku rĩ, akwĩrwo mũgarũrĩre. We ciake ndakwenda kũrĩa ĩ. Ithe wa Ngai, niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, tũgarũrĩre, twĩke tũgaĩre we tondũ ũguo ũraiga atĩ Kristo nĩ aroka rĩ, we ithuĩ twĩna ciana citũ rĩ, ciana ciakwa rĩ, ithuĩ tũgaĩre. Ĩĩ, o tũgaĩre we icio kĩrĩa kĩngĩ ũgũkĩenda kwendia rĩ, we ũkĩendie. Nĩgetha tũkĩgayane, we ciaku no wendie. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thĩ ndĩrathira. Nĩwanyita? Ũguo nĩguo ona andũ arĩa mathiaga kũhitha na gũkũ mĩhunguru-inĩ mĩaka ya 2000 rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ wametĩkagia. Aca. Andũ marĩire ikeno gũkũrĩa ikeno hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio, nao marĩ na gũkũ mũhunguru-inĩ na gũkũ rungu. Mweri 31 wa December ya 1999. 99. Eko andũ mathiĩte Naivas. Ngwĩre mũtũrĩre ũyũ, mũtũrĩre ũyũ mũthuri rĩ, mũtũrĩre ũyũ mũthuri rĩ, ona wona ũikarĩte ũguo ũikarĩte rĩ, ona kana mũndũ ekĩbĩra kana kũrĩa kũngĩ, ona kana mũndũ e ciramu-inĩ, tondũ kĩbĩra gwĩkwĩragwo nĩ ciramu, kana e thĩna-inĩ ũhana atĩa, we are very hopeful. Very very hopeful. Ona ũngĩkorwo wĩ thĩna-inĩ ũhana atĩa, mũndũ wothe meciria make mararani normally, they are always hopeful. Na he mũndũ aigire atĩrĩrĩ, akiuga kĩndũ kĩrĩa kĩa mũico piũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũte gĩtagwo mwĩhoko. Kĩu kĩngĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kĩora, now you are completely lost. Wanyita? Ũngĩtuĩka atĩ ndũngĩnyitĩra he mwĩhoko-inĩ, wĩnyitĩre mwĩhoko-inĩ, you are completely lost, tondũ mwĩhoko nĩguo ũheaga mũndũ njĩra. Mwĩhoko nĩguo ũheaga mũndũ mwerekeo. Mwĩhoko nĩguo ũgũtuaga kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Mwĩhoko nĩguo ũtũmaga ũgĩe na strength ĩngĩ njerũ. When now you lose that, you lose everything else. Wanyita? Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ desperation ĩnokaga in and there is nothing else that you can do. Wanyita? No nĩ tũtũragio nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, atĩ kũmenya atĩ rũciũ no rũkorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Gũkĩra ũmũthĩ, ona kwahana ũguo kũhanire. Nĩwanyita? Na nĩkĩo andũ aingĩ materiragĩria gĩkuũ, because ona ũngĩkorwo hana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrakĩra ũkona rũciũ no gwĩke atĩa? No kwagĩre. No kwagĩre. Na gũcenjie. Yes. That is what is known as clinging on hope. Wanyita? Atĩ rũciũ no gwĩke atĩa? No gũcenjie. No gũcenjie. Nĩkĩo rĩu ũraiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, we wĩ mũtheru, wĩ mũthingu, thĩ tiguo, no ndũrenda gũcoka kĩ? Kwawa. Kwawa. Ta rĩu nĩwona Pope angĩrwara, ndangĩrega kũnyua ndawa. Na tũmwĩtaga baba mũtheru. Ndangĩaga kũnyua ndawa. Ai, ũgũkora nginya cia kauti no ekũnyua. Kwĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ rwake rũgakorwo rũgakĩra ũmũthĩ. Tugaga no mũrũgamĩrĩri wa vita thĩ ĩno rĩu tũrĩ thaa ici, as we speaking. Wanyita? Nĩwe mũrũgamĩrĩri wau? Wa vita. Wa vita. Tondũ vita nĩrĩo ihiga rĩrĩa Kristo akire kanitha wake. Koguo ena mũrũgamĩrĩri thĩinĩ wa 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 thĩ. Thĩ wĩtagwo Pope. No thaa ici reke ngũteithie ngwĩre, arasanitaicaga gũsanitize. Nĩ ũndũ wa corona na andũ makĩrwo matigathiĩ kũmwona. Ũguo Wa mĩaka yake. Na kũu Na kũu gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ. Wĩtware ũguo. Na no harĩ o kĩrĩa gĩgagũtwara. No gwĩtwarĩrĩra harĩ kĩu rĩ. Ai, ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mwega. Aca. Atĩ he kĩrĩa gĩgakumagaria. Tondũ no tũgakiumagara ithuothe. No ndũngĩnyita atĩ wĩtware he kĩo. Aca. Oro ũguo blindly. Aca. Eh, eh, iyo nĩ no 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 no. Na nĩkĩo andũ mararagĩrĩra. Ĩĩ. Mũrĩga mũndũ araragĩrĩra tondũ nĩũramenya he mũndũ ũngĩ ũngĩkũruta muoyo. Ũkararĩrĩra ũgakĩa gwĩka atĩa? Ũgathiĩ ũkĩyonaga. Ũgathiĩ ũkĩyonaga. Ndũkagũtwarwo na kũu. No ti kuga atĩ atĩ wĩ mũru. Na ti kuga atĩ ndwendaga gũthiĩ kuona mũciĩ ũcio Aca. wa matu-inĩ. No wende kũwona. No rĩu weka mathabu maku rĩ, weka mathabu maku ũkona rĩu rĩ, ndĩ gũkũ matuto na ndĩrathiĩ kũ? Ndathiĩ Camara. Nĩ kilomita cigana? Nĩ kilomita 7. Reke ndarĩrĩre. Reke ndarĩrĩre. Ngathiĩ rũciũ ngĩona. Reke ngathiĩ rũciũ ngĩonaga. No wĩ pastor na nĩ ũhunjagia. Yes. Na nĩ ũhunjagia ũhoro wa mũciĩ wa kĩ? Wa matu-inĩ. Wa matu-inĩ. Ĩĩ no kauga atĩ kĩrĩgĩrĩro. Ũikarage hingo ciothe wĩharĩrĩirie tondũ gũtiũĩkaine ihinda. Ona nĩ wĩharĩirie. Ĩĩ nĩ wĩharĩirie no rĩu rĩ. Ũgakira ũkona atĩ mũciĩ ũcio ndũrĩ na haraka naguo. Tondũ okorwo nĩ wĩ pastor na wĩna kanitha waku, kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩnene nĩ atĩ kanitha ũcio nĩ ũkũiyũra na kũgĩe na branches. I'm telling you. Ingĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno twendaga gũkorwo tũhingithĩtie rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ. Na mamwe mamo nĩ matuĩkaga our driving force. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio, ministry iria ũrona atĩ ndũrĩkĩtie. Na maũndũ marĩa ũrona ndũrĩkĩtie. Motungata marĩa ũrona atĩrĩrĩ ndũheanĩte. Macio nĩmo matũmaga ũkaiga reke njĩke atĩa? Kenya horere. Ndarĩrĩre niĩ na maũndũ maingĩ. Gũtigathiĩ njamanie na mĩkora ĩndware igũrũ. Indo iria ũiguaga no ikũrage andũ aingĩ rĩ. Matiendaga ũhoro wacio. Aca. Anything that can kill you. Yes. Anything that can kill you. Andũ aingĩ matiendaga ũhoro wacio. No nĩ tũĩ kwĩ mũciĩ twĩkĩte atĩa? Twĩrĩkĩrĩire gũgathiĩ. Na mũciĩ tũrathondeke? Tũrathondekerwo. Tũrathondekerwo. Na twathiĩ kũu. Ũhoro wa gwĩtagio mbia. Mawĩra. Ũhoro wa gwetha mawĩra. Ũhoro wa gũkĩragio. Ĩ tondũ no nginya ũkĩrio ũkarute wĩra. Kũu no ithaa rĩrĩa weka atĩ wokĩra rĩ. Ũkaringithia harĩ mbia. Ũkaringithia rwĩmbo igũrũ ũkamenya kana wĩ kũu. No gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ kũu. Wenda gũikara gũkũ ũnegenagio nĩ mbei ya maguta. Na siasa. Ngwĩre. Na siasa, kũu gũtirĩ siasa. Kũu gũtihũragwo siasa. Aca. Ũcio nĩ mũciĩ mũtheru wa Ngai we mwene. No rwĩmbo tu. Na nĩ gũtũra na gwĩtũrĩra. Gũtirĩ ũhoro atĩ wa gũkĩra rũcinĩ atĩ kũruga. Aca. Ũgũtũra wĩ mũhũnu kũu. Gũtigakorwo na Uhuru. Gũtirĩ mbia. Gũtigakorwo atĩ na Ruto. Gũtigakorwo na ODM. Yes. Gũtirĩ indo cia mũthemba ta ũcio. Aca. Gũtirĩ magoti. Aca. Ũkahũragwo. Gũtirĩ mwana ũkarokagia cukuru. Aca. Gũtithomagwo kũu. Gũtirwaragwo. Na we ũrenda o gũikara gũkũ. Wĩ mũrwaru kũndũ ũrerwo nginya ndũkageithie andũ nĩ ũndũ wa corona. Wateng'erio ũkora. Nĩ mekora. Andũ orũgame magĩgũtware. Andũ orũgame magũtindĩke. Tondũ na kũu. Mũciĩ wa ikeno cia tene na tene. Nĩ wa tene na tene. Twĩna maũndũ ma gũkũ thĩ ma gwĩka atĩa? Wĩra ũrĩa Ngai agũtigĩire wa gũkũ thĩ rĩrĩa akũmbire na agĩkũrehe thĩ ĩno rĩ, na agakũhe mĩaka yaku ĩgakinya ĩyo rĩ, ũrona wĩra ũrĩa Ngai ekĩte atĩa? Akũheire. Akũhete nĩgetha ũtindĩkane naguo. Wanyita? Ũtindĩkane naguo. Na nĩkĩo gũtarĩ mũndũ wĩriragĩria mũndũ kũndũ kũu. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ, nĩ twĩriragĩria. No gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ. Ta rĩu niĩ ona niĩ by the way ũngĩnyumbũthũra wega rĩ. Ũkĩũragia mũndũ ũcio agerera haha. Ona nĩ kũria mũkua atĩrĩrĩ, kamũndũ kau nĩguo tuona ta ge karitũ rĩ, korĩra ha? Nĩ kũhũra kĩhinga. Tondũ gũtirĩ handũ tũngĩkuona. Gũtirĩ handũ mũngĩnyona. Nĩ kũhũra kĩhinga. We andũ nĩ waigua borithi makiuga atĩrĩrĩ, aici maimana. Mahota kũnyita erĩ. Maratha ũmwe. Maratha ũmwe. Makaiga atĩrĩ, acio angĩ nĩ mora. Nũ ũyũ ũrateng'era gũkĩra rithathi? Wĩcirie mũndũ ateng'era gũkĩra rithathi agĩka atĩa? Ndagathiĩ na kũu. Ndagathiĩ na kũu. Koguo rĩ, maũndũ mangĩ by the way rĩ, nĩ mega no acha sisi tupumzike tu hapa. Twambe tũng'ang'ane na mũtũrĩre ũgokĩra ũgokĩragio ũthiĩ wĩra nĩgetha andũ matikahũte. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩ, we unacoka ukiso Ukisongaga. Ukisongaga. No tuge kiuga ũgaikara wĩtiarĩ. Wĩtiarĩ, iga ngoro yaku ĩtheru, we ikara ta ũrĩa Ngai endete, hingia maathani make, is as simple as that. Ndũrĩ maũndũ mangĩ atĩ manene ũrabatara. Maya mangĩ mothe ndĩrakwĩrire nĩ show off. Wanyita? No to gũikara tu o ũrĩa Ngai enda Endaga. Endaga. Kũhingia tu maathani make. O kũhingia maathani make. O ũguo aigaga atĩrĩrĩ, arĩa magathiĩ kũrĩa kwa maathani kwa Ngai rĩ, Kristo nĩ akamera atĩ ndarĩ mũrwaru na nduokire kũndora. Ndarĩ mũhũtu na nduokire gwĩka atĩa? Kũhe gĩa Kũndũhaire kũrĩa. kĩa kũrĩa. Ndarĩ mũnyotu. Wanyita? Ndarĩ korokoro-inĩ. Those things, Ndokire kũnyona. Those simple things, maũndũ macio wonaga ma gũteithania, gũteithania no ti gũteithania gũkũ kwa Facebook. Aca. Ehe, ti kũu. Nĩ kũrĩa aigire atĩrĩrĩ, ndũkareke guoko gwaku kwa ũmotho kũmenya ũrĩa kwa ũrĩo kũrĩa Kũreka. Kũreka. Wanyita? Yes. Ndũkareke guoko gwaku kwa ũmotho kũmenye Kũrĩa kĩrĩa kũreka. Kũrĩa ũrĩa kũreka. Maya mangĩ mothe rĩ, no mega na ti moru, by the way. No wakĩma amplify mũno, wĩige harĩa pedestal-inĩ rĩ, ĩ harĩa igũrũ. Ũgoci wothe nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩcokerera Ngai. Rĩu we rĩ, we ũhana mũndũ wa wash wash, tirĩ ũtiganu nake. Ngwĩre, by the way, kwa Ngai gũtikoragwo na maũndũ maritũ. Aca. Ona nĩ andũ maritũhagia mũno. Ĩ, makiugaga atĩ ona ũkĩgeithania no nginya ũkageithania Ũhorerete. Keho. Ũkĩhoya ũkehingĩra handũ. Ũkahoya wĩ wiki. Ĩni. Kana ũkahoya ũkarĩra maithori. Ta rĩu Jesu atagĩthire gwa Caitani atĩ tondũ nĩ etire Herode mũthige, ndagire kũriũka. Ĩrai mũthige ũcio. Ngũikara gũkũ matukũ 3. Matukũ 3. Na nĩoĩ Herode ti mũthige. Yes, na menyire kũmwĩta mũthige rĩ, Ĩni. nĩ ta kũmwĩta mũrata wa mũndũ. Na githĩ to rĩu nĩwanyita rĩu kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio? No ti kuga nĩ athire kĩ? Atĩ kwa ngoma. Kwa ngoma. Thirĩ ũkuona? Yes. Ona Daudi rĩ, eka maũndũ marĩa ekire rĩ, ti kuga atĩ acokire atĩ agĩthiĩ gwa Caitani. Aca. Ah, tũthomaga maũndũ make na tũkaigua arĩ mũrata wa hakuhĩ wa Ngai. Wanyita? Yes. No nĩ ũkũigua mũndũ ũcio na maũndũ marĩa ekĩte, we ona ndũrĩ wathĩgĩrĩria. Ũndũ ũreka nginya kuota yamo. Ndũrĩ wathĩgĩrĩria. Ũkagĩa mwaka.